Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe ikundi nyingĩ kana sako cia ngari ici nini muthemba wa tuk-tuk ceceni-inĩ ya borithi ya Kabati Kandara Murang'a, na itemi-inĩ rĩa kũnina thakame njũru gatagatĩ ka atwarithia aya na borithi ya trafiki na honge ingĩ cia ũkui. Atwarithia aya makaheo kanya ga kwĩitũrũra. Ofisa, kuna watu hawako hapa, wako kwa barabara sababu hawanaga stage. Kazi yao ni kushinda huku wakizunguka. Wakifanya makosa unapata mimi na watu wengine hapa wale tuko na stage huku tunakibiswa na ofisa tukitafuta huyo mtu. Hapa Kabati naona tunabebea kwa flyover. Pale mkubwa anasema kuna congestion. Si wangetutafutia mahali tunaegeza magari zetu. Mwikarĩri wa atwarithia a tuk-tuk guothe bũrũri-inĩ nĩwe Vincent Were akiuga nĩ marageria kũrehe ũtungata wa honge cia kũramata mawatho ma bara hakuhĩ na atwarithia aya handũ ha gũtumaga thabarĩ ndaya na gũtĩra wĩra. Tutapata kiongozi tukijipanga ambaye tutaweka kwa County Transport and Safety Committee. TSA wameturuhusu kutuma inspectors wao kwa ground tufanye inspection pale tuliko kwa ground. Football team. Na hata si lazima ukimbie, hata ukitembea tu unapiga mpira. Kwa sababu gani tulianza hiyo? Kwa sababu kule kama vile mheshimiwa amesema, zidi kuona wengi wana confuse class category ya tuk-tuk na motorbike. Akimaliza ya motorbike ni A, tutaona ile mambo ambayo ya tuk-tuk ni A. It is in the protocol of the police service kwamba wakati unakamata mtu, jambo la kwanza unamweleza sababu yake kushikwa ni gani. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya kĩrĩa nĩkĩo gĩkũrehete anyiti itemi aya hamwe nĩ Ndagĩtarĩ Stanley Kamau akĩhinyĩrĩria bata wa ikundi ici kwĩyũmba thothaitĩ-inĩ iringaine na wĩra wao wa ũkui nĩguo gwĩteithia. Tuga atĩ kũnjĩra kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere nĩ wega magathi makauga tondũ tuk-tuk icio cirahũthĩrwo nĩ andũ gũkua bangi, tuk-tuk icio cirahũthĩrwo nĩ andũ gũthiĩ kũiya, no rĩu mamenyete atĩ no mathiĩ borithi nĩ makorwo hena ũndũ mũnene mũno tondũ aya nĩo moĩ maũndũ marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa matũũra maitũ. Na nĩkĩo twauga nĩ tũkwanjĩrĩria kĩndũ gĩtagwo Tuk-Tuk Foundation nĩgetha mbeca ici cigateithagia andũ a tuk-tuk. Nĩ twarĩkanĩra atĩ tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ kuona atĩ hena mũndũ ũthiaga kũhũra kana kũharacu mũtumia mana gũkũ bara. Na hĩndĩ ĩno tũraingĩra kĩmera-inĩ kĩa ũteti mũhiũ akĩmoria gwĩthema gũtukania ũteti na wĩra. Nĩ ngwatanĩro ĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩrithia sekta ĩno ona makĩria na oho gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ka anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kabati mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.